Tabarĩra ici ihũthĩrĩte makĩria ya mirioni 13 kũgũra mĩberethi ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũrĩkia tabarĩra icio iria imwe ciacio ciambĩrĩirie mwaka-inĩ wa 2006. Akĩaria hĩndĩ ya kũheana mĩberethi ĩyo kũrĩ kamĩtĩ ya tabarĩra icio, MCA wa Gataragwa Clement Warutere augĩte tabarĩra ĩyo nĩ ya kĩguni kĩnene kũrĩ mũingĩ wa matũũra macio. Koguo mĩberethi ĩno ndamũtarĩra yothe ya project ici ithatũ nĩ gũteithia kuma household 6000 na families iria gũteithia nĩ families gũthiĩ 15,000. Nĩ andũ aingĩ magũkorwo magĩteithĩka na nĩ andũ aingĩ makoretwo mena thĩna na koguo nĩ ũhoro mũnene na nĩ ũndũ tũragacĩra. Nake mũikarĩri gĩtĩ wa tabarĩra ya maĩ ya Nganyũthe akiuga tabarĩra ĩyo ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere ona gũtuĩka nĩ ĩkoretwo ĩgĩkwama mahinda kwa mahinda nĩ ũndũ wa wagi wa kĩgĩna. Tũgathĩna hamwe na indo citũ, indo citũ igakua, ng'ombe na mbũri na indo iria ingĩ. No rĩu kwa ihinda rĩrĩ twĩna gĩkeno kĩingĩ mũno nĩ thirikari ĩno, nĩ tuonete ũteithio mũnene mũno kuma kũrĩa tumĩte kuma intake na nĩ tũthiĩte rũgendo rwega, no rĩu ihinda rĩrĩ nĩ tuonete ũteithio mũnene mũno mũno, mĩberethi ĩno nĩ ĩgũtũteithia. Nao arĩmi makiuga nĩ magũthiĩ na mbere na ũrĩmi kuona hĩndĩ ya riũa matũũra maya nĩ magũmagĩrwo nĩ ng'aragu nene. Nĩ tũteithĩtio mũno nĩ ngavana Mutahi wa Kahiga through MCA tondũ nĩ marehete maĩ na twĩna mwĩhoko nĩ tũtũrĩte na mathĩna maingĩ mũno nginya ma kũnyua ng'ombe tũtingĩiga ng'ombe irĩ na bata tondũ tũtingĩona maĩ ma gũcihe tũtingĩrĩma gũkũ nĩ tũrĩmaga mboga tũrĩmaga karati no tũtingĩrĩma tondũ gũtirĩ maĩ koguo rĩu nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ wa maĩ macio tũkuona na tũkũhope nĩ magũtũteithia tũrĩ aingĩ mũno ta 6000 ũguo na tũkũhope itũra rĩrĩ nĩ rĩgũtongia kaũntĩ ya Nyĩrĩ tondũ nĩ ĩrĩmaga nĩ merutagĩra wĩra mũno tiga nĩ maĩ magaga. Ngĩribotera Kameme TV kuma gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kieni kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, niĩ njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ.